Welcome. Karibu tena thĩinĩ wa season 2. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmaga kĩhiko kĩhotane. Principles that bring success to a marriage. Kĩrĩa kĩngĩtũma kĩhiko gĩaku gĩtuĩke nĩ kĩahotana rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ ndũkariganĩrwo atĩ mũndũ akĩhikania ũkoragwo maũndũ maya mangĩ mothe ũmageretie, no ũkamenya atĩ you need someone to love your heart, you need someone beside you, alongside you, mũndũ mũgũtwarana na mũkorwo mũtũgĩtwarana na thĩinĩ wanyu, ngoro cianyu cingĩranĩte. And so mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda tũrore nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma kĩhiko gĩaku kĩrũgame. No ũkorwo wĩ single na nĩ wĩriragĩria nĩ ũkahika, kana ũkorwo already you are in marriage and maybe ũkĩrĩ thĩinĩ wa phase itiganĩte, no gũkorwo mũrahikanirie ira mwĩ young couples, kana mũkorwo mwĩ nĩ mũgĩthiangĩte na mbere Ngai akamũrathima. Gũtirĩ hĩndĩ gũthoma gũkinyaga mũthia. We learn something new every day. Na tũkeciria Ngai atũteithĩtie atĩ hihi no tũke tũ contribute kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩhiko, ũkore kĩhiko gĩaku nĩ kĩarũgama. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe na my wife, Pastor Leah, as usual, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe. Karibu sana. No ũgeithie mwĩroreri na ũkĩmũkaribishe pia na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Arĩa maratwĩrorera, maratũrũmĩrĩra, njĩtagwo Leah Kinyanjui, na twĩ haha nĩgetha twakane, nĩgetha ihiko irũgame, tondũ twĩna wĩtĩkio atĩ kĩhiko nĩ gĩakĩkaga na nĩ kĩrũgamaga andũ mangĩteithania, na nĩkĩo twĩ haha tũteithanie, na twĩna mwĩhoko nĩ gĩkũrũgama. Yeah. No tũrie atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ njĩra cia gũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre, na ti ithuĩ wa mbere kũhikania, ona mwĩroreri tiwe wa mbere gũkorwo ahikanĩtie, na onakorwo kũrĩ ona challenge, ndũrĩ wa mbere mathĩna-inĩ macio. Na nĩkĩo twĩ haha tũranie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩwĩka kana ũcokere nĩgetha kwagĩre mũno. Nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, kwagĩra gwa kĩhiko rĩ, ti kũhikia the right person, no kwagĩra gwa kĩhiko rĩ, nĩ gũtuĩka a good partner. And how do you become a good partner? Noguo nĩguo tũrarĩrĩria, tondũ already nĩ tũhikanirie na nĩ tũrenda kĩhiko gĩkĩ gitũ kĩrũgame. Na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ ũhoro wa wendo, love and commitment. Wendo nĩ kĩndũ kĩmwe na kwĩheana kana kwĩhotha nĩ kĩndũ kĩngĩ. Na ũndũ wa mbere ingĩkwenda na ũrĩa ũtariĩ, kwĩheana kuonekanaga rĩrĩa kwĩna up and downs. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ugaga enough is enough, kana nĩguo wĩheanaga thĩinĩ wa ũndũ ũcio wonekana thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku rĩ, to rĩngĩ nĩ mũkĩritũhanĩire, rĩngĩ nĩ biacara nĩ ithire thĩ, rĩngĩ mbia nĩ ciagire. Hau nĩho mũndũ wendo ũrĩa wa ma wonekaga, ũkĩheana kwĩ ũndũ ũcio ũrĩa woigire atĩ hĩndĩ ya maũndũ mega, hĩndĩ ya maũndũ moru, to to mũhaka ũkorwo mũhaikanĩirie kanitha, no mũtiakĩhikanirie nĩ wendo. Na wendo wa ma nĩ ũrĩkũ? Wendo wa ma nĩ ũkiranagĩrĩria, na wendo wa ma nĩ ũrĩ tha. Na rĩu thaa ici na gũkiranagĩrĩria gũkũ rĩ, kuonekaga ũndũ wa arise, ũndũ wekĩka thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkiranĩrĩria kũrĩa kwa ma na kwĩheana kuonekanaga. Koguo nĩgetha kĩhiko gĩkĩ gitũ kĩrũgame rĩ, no mũhaka gũkorwo na wendo na kwĩheana. Noguo nĩ ta kuga ona rĩrĩa biacara yothe mũndũ anamĩambia, kĩrĩa gĩkoragwo kĩho nĩ kũgeria o ũrĩa ũngĩhota kuongerera na kũheana time, research na maũndũ marĩa mothe maratwarana na biacara ĩyo nĩgetha ĩrũgame. No ũngĩkorwo wambagĩrĩria kaũndũ mũthenya wa kerĩ ũkaboeka, ũgũgĩtũra wĩ beginner na ndũrĩ hĩndĩ ũgakũra ũtuĩke adult thĩinĩ wa ũndũ mũna. Na ũngĩrora naturally, Ona mũkũrĩre wa mũndũ twambagia mwaka, mĩaka, ona irathi ciambagia one cigathiĩ two, andũ mathiaga mambatĩte ngathĩ. Ũguo rĩ, ũraria ũhoro wa love and commitment, kwĩheana kũrĩ wendo wa kĩhiko. Ũguo hena wendo, rĩu nĩ kwĩheana wendo-inĩ ũrĩa, nĩgetha mathĩna marĩa marahũra wendo ũrĩa rĩ, kana mawega marĩa me wendo-inĩ ũrĩa rĩ, ũhote kũmathathaũra, ũhote gũtũma mathiĩ na mbere. Na nĩgetha mũtũre mwendaine, na nĩgetha mũhote gũkiranagĩrĩria. Yes. Na nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kerĩ ũngĩtũma, tondũ wa mbere nĩ ũcio wa commitment in love. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wa kerĩ ũngĩtũma kĩhiko kĩhotane? Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kwĩhokeka kũrĩa gwĩtagwo Jerusalem kana bedroom. Na rekei ndĩmwĩre couples arĩa mahikanĩtie, akorwo nĩ hakorwo he handũ haritũ mũno, nĩ harĩ handũ hakorwo he haritũ mũno nĩ kũrĩa ũguo Jerusalem. Tondũ nĩ tũhũthagĩra sex as a weapon. Na nĩ wega gũtaũka wega atĩ kwetha twĩ hamwe, kana nĩ tũraranĩria, kana nĩ tũgũkanĩire, ndabatara no mũhaka njĩke atĩa? Hingĩrio. Koguo ndũngĩhũthĩra tondũ nĩ tũtiraranĩria. Haha nginya nĩ ũgwĩkĩra mũrĩngĩti kana tauro, ti mũndũ akome mwena wake na ũrĩa ũngĩ kĩ. Cabi agoka agekĩra mũhaka. Cabi agoka agekĩra mũhaka. No mũhaka mwĩhokeke. The sexual life, you have to be very faithful in that area. Atangĩkorwo nĩ kũrwara kana nĩ mwĩtĩkĩranĩtie kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa 1 2 3. No gũtiakorwo nĩ marakara makwa marakũgiria wĩke ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Okorwo nĩ ũbatiĩ wĩ mũtumia wĩ mũthuri, tiga kũmĩhũthĩra ta itharaita. Atĩ no ngome na nda, atĩ no ngome gĩtĩ-inĩ, atĩ no ndinde hau ngataima rĩrĩa ũkomete nĩgetha njũke ngome kana ngome magũrũ-inĩ, ũndũ ũtekũigua ndaingĩra ũrĩrĩ. No mũhaka ũkorwo wĩ mwĩhokeku. Mũthuri na mũtumia mwĩhokeke, Jerusalem no mũhaka andũ makorwo me sawa. Mũndũ abatara nĩane. Na ndũgwĩciria atĩ thĩinĩ wa kuga atĩ no mũhaka rĩ, na mũticotete mathĩna marĩa mwĩnamo rĩ, merĩa ĩho nĩ atĩ ũhoro wa gũkomania rĩ, nĩ ũhoro two way, nĩ mũthuri na mũtumia. Na nĩgetha andũ ma enjoy thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩ, no makorirwo ngoro ciao nĩ ciguanĩte, otherwise one will be hurting the other. Ndũkuona reality ĩyo ta ĩho? That's a reality. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere rĩ, gĩkĩ kĩratũma atĩ mũikarage mweri, mweri ĩngĩ, mũtiraranĩria, then why are you there? Mũikare tu mũroranĩte. Are you not affecting feelings cia mũthuri kana ũka affect feelings cia mũtumia? Tondũ nĩ ndĩrabatara. And I think that is a very serious part thĩinĩ wa rũgendo rwa kĩhiko. Atĩ angĩkorwo sex, tondũ sex nĩ ũndũ mwathani ekĩrire thĩinĩ wa mũndũ, na nĩ ũkoraga mwĩrĩ waku nĩ ũre switch on tondũ wĩ mũndũ normal, nĩgetha wĩgitĩre gũkorwo atĩ no ume nja wa kĩhiko kĩrĩa gĩgũ complicate kĩhiko gĩaku rĩ, karĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũtangĩikara thĩ mwambe mwaranĩrie mũsolve nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra a mega danger ĩrĩa ĩngĩũka erode yũke yeherie wĩra wothe mwanaruta wa kĩhiko. Ũguo rĩ, maũndũ maya nĩ merĩ. If you want to enjoy sex in marriage, make sure that you settle your dispute and differences as early as possible. Ũguo ũhoro ũyũ wa kũiganĩra maũndũ atĩ nĩ tũkũiganĩra ũũ, tondũ niĩ ndingĩenda ngorwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ gũkomanĩra mũtumia wakwa rĩ, nĩ niĩ so selfish. Nake mũtumia ndabatiĩ gũkorwo e so selfish atĩ tondũ hena ango yake, ka tũtangĩikara thĩ tũ solve maũndũ. Na no wega ningĩ kũmenya atĩ maũndũ mangĩ nĩ masolvagwo nĩ sex. Tondũ sex is the closest union that people go at physical level to one, with one another. Ũguo no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, what can we solve and how far can we allow it to go? Nĩgetha mũhote ku-enjoy that particular way of life. Ta nĩ tũthiĩ harĩ ũndũ wa gatatũ hihi, Tondũ no ndĩrona mahinda matiratwĩtĩkĩria tũranie atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ũtũmaga kĩhiko kĩrũgame kana kĩgĩe na success. Gũkiranĩrĩria. Gũkiranĩrĩria nĩ patience kana nĩ persevere? Patience. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mekaga mistake. Na ndingiuga atĩ mũthuri wakwa tondũ nĩ a make mistake ũmũthĩ, that is the end of him. Rũciũ no akamĩ make. Na no ageka ũndũ ũcio either ariganĩrwo kana ona ekore. Na haha nĩho habataraga ndĩ mũtumia ngirĩrĩrie mũthuri wakwa, na njĩra ya kũmũkirĩrĩria rĩ, nĩ ageka ngamuohera. How many times? As many times as you can. Mahinda maingĩ na maingĩ. Nĩ harĩ maũndũ mũndũ atangĩkirĩrĩria. For example, mũthuri ũgũthaga mũtumia wake rũhĩ-rĩ, kana mũtumia ũgũthaga mũthuri wake rũhĩ-rĩ, no makiranĩrĩrie. Hau rĩu nĩho hegũkinya nginya hathiĩ violence. Ũgakora andũ nĩ mambĩrĩria rĩu ningĩ kũragana, nĩ kwa resort kwĩ maũndũ mangĩ maritũ ũtangĩhota gũkirĩrĩria. Na hau nĩho mũndũ wa realize mũtumia nĩ akũgũthaga rũhĩ kana mũthuri nĩ akũgũthaga. Ndũngiuga atĩ ngũikara hau atĩ nĩgetha tondũ twagĩkire ũhiki wa kanitha rĩ, ndigaconorithie Ngai. How you seek for help, you talk about it. Atĩ nĩ ngeretie no nĩ nginye, no ndũrathiĩ ũkĩraga everybody that you meet on the way. Go to a counselor kana mũndũ ũrĩa mwĩhokete. You talk about it. No tiga gũkira hau atĩ tondũ wĩ mũhonoku, wĩ wa praise and worship, nĩ ũtungataga kanitha, weterere tu ũragwo. Kwĩ maũndũ, as I talk of patience, kwĩ maũndũ ũtangĩkirĩrĩria. Kũnginya, kwaga kũgũra irio, kwaga gũ provide, maya nĩ maũndũ ingĩkirĩrĩria tondũ ũraga gũ provide nĩkĩ? No ũkorwo ndũrĩ. No he mangĩ ũtangĩhota gũkirĩrĩria. Ũguo angĩkorwo wĩ mũthuri nĩ ũhũraga mũtumia waku, mũtumia we ndũbatiĩ kũhũrwo nĩ Ũbatiĩ ũikare o hau tu. Kĩrĩ ũmwandĩkanĩire atĩ he part yaku ĩtarĩ njega kũringana na ũrĩa wombĩtwo nĩ Ngai kana kũringana na ũrĩa woimĩte kwanyu kana kũrĩa mwacemanĩirie, atĩ ĩrabatara kũrũngwo nĩ mũthuri na rũhĩ kana na njũgũma kana na kahiũ. Nawe mũtumia, mũthuri ndũkanetĩkĩre mũtumia waku akũgũthe rũhĩ kana oe kahiũ kana akuoere akuohe na mũkwa. Ũngĩkona maũndũ macio ma violence, tiga kũmeterera na tiga kũmakirĩrĩria. Ũguo he maũndũ ũtangĩkirĩrĩria na nĩ harĩ maũndũ ũngĩkirĩrĩria, tondũ wĩna bata wĩ muoyo gũkĩra wĩ mũtumia mũkuũ kana mũthuri mũkuũ. Ũguo violence ti part ĩmwe ya gwaga kĩhiko. No tũkĩaria ũhoro wa gũkirĩrĩria, maũndũ mangĩ mothe no makirĩrĩrio, no ndũngĩkirĩrĩria violence. Ũguo rĩ, kĩhiko gĩakagwo nĩ ũhoro ũcio wa commitment to love. Ũndũ wa kerĩ twoiga atĩa? Gũkirĩrĩria. Na ũndũ wa gatatũ? Kwendana. Maũndũ maya mothe nĩmo tũrabatara gũkorwo tũkĩrĩ namo nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame. Ngai akũrathime, na nĩwe nĩ merirĩria makwa atĩ maũndũ marĩa tũraria haha nĩ ũkuongerera na marĩa ũĩ na marĩa Ngai aragũteithia nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩagĩre. Kĩhiko gĩaku kĩa mũndũ ũmwe tu kĩngĩrũgama twĩ haha, our mission is successful. God bless you na mũthiĩ na mbere kwendana.